ta imagine maundu maya mothe naria uhoro wa mathukuru uyu ni bururi uri uraigua ati kwarutirwo ciringi trilioni 1.3 ikirutwo kahinde-ini ka mieri 7 ona gutekurumirwo mitaratara iri ikoragwo ihote ya electronics yarutirwo manually 1.3 trillion icio ni bilioni ngiri imwe wacio ni mbia cigana icio irutetwo ati manually irauma cie kaci ona kurigwo ndigago ati trilioni imwe ri ciathire tondu gutuika ati bilioni aganitania agacigana ri ni pesa nyingi. Okay, ciathire na mieri 7 tondu nduracigua na nduracigua ona ihinda no riona no ikirira kimakia bado mieri 7 na ti mbeca uraigua ati ciatonya haria cia kabara gutire kindu urona kinene ukerwo ci iria we gutire litere ya SGR yakagokerwo iria 2 trilioni na guaza tatari mbeca nyingi muno 1.3 trilioni ake gutaraga kahinde ka mieri 7 ri agirwo kwarutirwo ciringi 1.3 trilioni ri o muthenya tukiugite itiakirutagwo sanderi ikuonania kurutagwo bilioni 7 na 7.2 billion icio nicio ciuma o muthenya daily tugitarite irarutwo na ithaa ri o ithaa kwarutagwo milioni 800 maigiri ito tu ithaa kwa tokere kiarauka na makwa barutite bilioni cigana ita tu aya ogitara ndagika tutarite ithaa muthenya no wa mathaa 9 nitakorutagwo milioni 13 o ndagika kumenda twambiirie kwaria 13 ni nyumo ni nguruku 13 million per minute ito turampora kama bũrũri ma Afrika na marĩmbia ni atongu mabiu ati Kenya bilioni 1.3 ikarutwo na mieri 7 na irarutwo manually gutari ithimizi na still ugacoka ukaigua ati thukuru irorete kuharagana ni kwaga milioni wa bilioni 4 ni wagi wa mbia ati nginya mbeca iria itabati gukuitumitwo ititumitwo dikiwe ni atia aya ukaigua mathibitari maitu thibitari ya SHA iraregwo ni mathibitari ma private kwaga ati bilioni 60 bilioni 30 matinetwo na turari oro wa 1.3 trillion in 7 months. Yes. Waro ndo ile nikio bia guko irane yaganio na maratathi guko na kuneano na nikio irane no kuna menyoreke ira poginya na menyore besa niko neno ika guko neano atia haya rekio